twi hamwe na tungĩũthũkia no tũthũkire tũkĩrĩ hamwe koguo nĩ atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na twi hamwe nĩ tũgũkorwo tũgĩtovora kana nĩ hamwe mĩario-inĩ kana mĩkĩre-inĩ ya maũndũ no ithuĩ twĩna kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ hatakĩrĩ kũrĩa marĩgu nyambe nĩ mũnyite ũgeni thengiũ mũno thengiũ Julia mũrigani ũrĩ tha nyambe ngũnengereria mwaro na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri ũgĩtwĩre ũtwĩre atĩa thengiũ mũno Maina na mwĩroreri wothe wa Kameme TV ndamũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ akiurĩtie mbura na gwitũ Murang'a county gũtirĩ na bara gũtirĩ na maũndũ maingĩ no kũrĩma tũrarĩma na Sunday nĩ tũgakĩrugũria subsidy cia mangoes na kaũndũ kangĩ hau na avocado kũrĩa Gatũnyũ twĩna CS wa trade na CS wa treasury koguo gwitũ no tũrathiĩ tũkĩbangaga no bũrũri no ũrathiĩ ũkĩhaukaga rĩu hau niho tũkĩrĩ no nĩ tũrahoya Ngai mũno tondũ tũrĩ ahoi Ngai nĩ gũtigũthiĩ na mbere gũkĩhaukaga thank you atĩ oiga mũrarugũria na CS wa trade makorofia subsidy ni subsidy they are launching that subsidy yes on Sunday okay mithika thire ko mithika etagwo mithika kĩhĩrĩ turi kareta gote okay oremi gũcio nake nĩ akũheo invitation next time okay kana ngũmwĩtani tondũ nĩ ndakĩhanda andũ macia rũgongo-inĩ no ũkĩmwĩta tu nĩ arĩrio atwarĩrie kwĩna mbura ariĩ rĩu thaa ici kwĩna mbura auge ũrendera na nĩwe ũrarĩhwo kũkiuga ũguo kĩbara mwagikorwo atĩa yes sir yes gĩthiĩ na ũru tũtikĩrokire ndĩrĩ ũkwendia ndĩũbĩtie tagaturu hingo ya mahanda tũrauga ona kwehara nginya ona ithuĩ twĩrĩa tĩmũgaĩrĩragĩra rũkũ-inĩ kaga kũigana he mũthuri wanjĩrĩte njingĩrĩire ikuagĩra rũkũ-inĩ no nginya ũmenye rũkũ-inĩ mwena ũrĩkũ nginya ũmenye rũkũ-inĩ rĩ ikaire mwena ũrĩkũ nĩ tondũ nyingĩ itiumĩraga ona iria ingĩ ikiumĩraga no tũkĩrĩ o kuo Nairobi nĩ itũ ona ciathira kana tũtirathiĩ ĩni tũkuga o ũrĩa makiugaga ĩrĩaga na mbugi na kwĩna ũgwati gũtirĩ ũndũ ũngĩ karibuni sana ndĩrenda tuonio karatathi kena gwĩci namba 10 chamo hena cartoon ke hau ũguo nĩko tũkwambĩrĩria nako kwĩna tutun karatathi kana namba 10 kagethetia people day gwĩciria gakena njamba igĩthanĩire haha cirota mwaki andũ marata mwaki hau ũguo ndiũ kana tũrĩ nako nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria na ndeto ĩyo ĩgiĩ kagatuni kau no kĩmani Mwangi tondũ nĩ wakona na wĩna ngathĩti mbere ya twĩkĩrĩirwo no ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa gatuni kau rona ahera gatuni kena njamba igĩrĩ njamba ici gũtirĩ mũndũ mũkeno arabu hena mwaki wĩ haha gatagatĩ ka njamba ici na cirawotana ng'ong'o nĩ karehirwo arabu kena ndogo nyingĩ mũno ndogo ĩretwo nĩ gũthaithwo njamba ici irathaithwo irerwo please talk ariai rĩu mwena ũmwe kwĩna President William Ruto mwena ũngĩ kwĩna former Prime Minister Raila Odinga yes urona kauga atĩa ona nĩ karehwo rĩu rĩ ici nĩ ikinyire harĩa ciĩragwo ciĩkũrega mĩtheko tondũ ndume igĩrĩ irĩ kũrũndana rĩ no amenya mũmĩri nĩ nyeki na rĩu athuri aya erĩ mang'ethanĩra ũguo mang'ethanĩire bũrũri nĩguo ũromĩra ciringi ya Kenya ĩ kĩndũ twĩtaga free fall ikũrũka gũikũrũka mũndũ ũragũra ciringi ya ũragũra ndora nĩguo athiĩ akagĩre mĩrigo nja I think last time maramĩgũraga ciringi 149 ũguo nĩ kuga tũkĩanjia 2020 rĩrĩa yarĩ igana kĩndũ kĩrĩa ũngĩagũrire na ciringi ngiri thaa ici ũrakĩgũra ciringi 2,500 that is a 50% increment na ti ithako rĩu ũguo nĩ kuga andũ aingĩ ũngĩgũra ũmũthĩ ũngĩthiĩ wĩtie indo iria wetagia mĩaka ĩrĩ mĩthiru uge wacigĩra ũke wendie most likely chances nĩ atĩ you are going to make a loss tondũ angĩkorwo kĩndũ wagũraga ciringi wabataraga ciringi ngiri gũkĩgũra warabatara 2,500 ithuĩ ũgũka gũtwenderia atĩa nĩguo wone ciaku na weherie expenses iria ingĩ nĩguo bũrũri reke tuge ti mwega tondũ ciringi rĩrĩa ya weekend ũguo inflation ĩcoke ĩthiĩ igũrũ inflation ya Kenya no gũthiĩ ĩrathiĩ igũrũ
unyihu wa mbeca ũrathiĩ ũkĩnyihaga tondũ ta rĩu gwatuĩka Monday gũtuĩke Thursday biacara andũ aingĩ nĩ kũhinga marahinga nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrahana koguo mũndũ wothe ũtarona bũrũri-inĩ mũthũkire nĩ ekwenda aũrore na njĩra ĩngĩ ti kwega ona hanini na nĩkĩo ũrona rĩngĩ athuri erĩ makĩrwo aranĩriai nĩ kũrĩ maũndũ merĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa tũngĩenda maũndũ maikare na nĩkĩo ũraigua no kũrĩ andũ matarĩ marahota in my opinion kuga the difference ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũikara na ũrĩa maũndũ marĩ ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gũikara nĩ atĩ President William Ruto nĩwe wacindire na akĩhota gĩthurano gĩa president na agĩthondeka thirikari na ena all the rights constitutional and legal cia gwatha bũrũri atekũgio nĩ mũndũ na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũmũgia agĩrĩirwo kũhũthĩra channels cia watho angĩkorwo nĩ ũraigua William Ruto nĩ kũrĩ programs arekĩra kana nĩ kũrĩ tax regime arekĩra taragũkenio ũthiĩ igoti-inĩ no ngĩigua nĩ ũkuma ũthiĩ ũga picket which is a constitutional right gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo gwĩka ũguo nĩ kũrĩ parameters iria watho iheanĩte that is an ideal situation but ũndũ ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Raila Odinga and for one reason or another Raila Odinga nĩ augire gĩthurano gĩkagĩra rĩrĩa agacinda na tondũ ndagĩcindaga rĩ koguo gũtirĩ kwagĩa gĩthurano kĩega Kenya na rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ kuo nĩ atĩ Raila Odinga nake nĩ arĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Nicola Machiavelli augire atĩ andũ nĩ makoragwo me so simple of mind kana andũ makoragwo ndingĩra kũhũthĩra kiugo kĩngĩ ndikahane ta ndaruma andũ no andũ nĩ ahũthũ mũno na mwĩcirĩrie wa kerĩ nĩ makoragwo so dominated by their current affairs atĩ nĩ makoragwo mahotetwo mũno nĩ maũndũ marĩa maragerera atĩ kũngĩkagĩa mũndũ ũkenda kũhenia andũ ndakaga andũ a kũhenia nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa andũ mareka atĩa so Raila Odinga nĩ ekorete kana andũ a Kenya nĩ mekorete mena mũndũ wendete kũhenania na agakora andũ meredi kũhenio tondũ ndeto iria aramera onawe piu ũngĩkirwo gwĩcirie nĩ ũrona ici nĩ ndeto hatarĩ ũratwĩra sava ihingũrwo maũndũ marĩa ũrauga nĩ conditions tũciĩtaga conditions iria ũraheana ũkĩmenyaga itingĩhingio but the thing is William Ruto no akĩrũgame na akiuge rĩu tũtigũkĩaria tondũ ndagĩcindire naguo bũrũri ũgĩthire ici mũtongoria nĩ akoragwo na thĩna mũnene tondũ kweha kana tu okosire thĩna nowe tũrĩka atĩa rĩu harĩ ikinyire nĩkĩo ũrona gatuni kau gagĩra William Ruto rĩu harĩ ikinyire ici rĩ aranĩriai ũrĩa mũrĩkĩaria angĩkorwo kwaria nĩkuo kũrĩ gĩtũma bũrũri ũkĩhorere aria nĩguo gũgĩkĩate bũrũrĩ ũhore tondũ nĩ kũhĩire thank you Julia yes ndwagĩkorwo nawe ndakona na mũgĩkũyũ augire kwaria nĩkĩ nĩ kwendana kwaria nĩ kwendana rĩu ngwĩciria andũ acio mararigĩrĩrio mendane matirĩ na wendani thĩinĩ wao but wa mbere nĩ ngatho tondũ no ũgĩciria gwĩtwĩta nĩguo tũheane our own opinion. It's not guided by anybody else. Ni our own opinion. Turona atia maundu. Na to be honest, bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte rĩu nĩ kũrehete thĩna tondũ angĩkorwo Monday, Wednesday, Thursday every week gũtirĩ koragwo thikũ igĩrĩ hena holiday igĩrĩ no menya rĩu hau hena thĩna no coke ũmenye ithuĩ tũrutaga wĩra Monday to Friday Saturday na Sunday aruti a wĩra ingĩ makoragwo mĩciĩ rĩu nona rĩu koguo rĩu nĩ tũkũhotoma kĩwĩra na wa mbere nĩ niĩ no nyende kwĩra mũthikĩrĩria especially arĩa maigua rũthiomi rũu rwitũ arĩa me thirikari-inĩ rĩu haha andũ arĩa maraumia mũno nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũkona biacara iria nyingĩ andũ arĩa angĩ mena biacara ciao no andũ arĩa maraumia mũno rĩ nĩ andũ arĩa mena agĩkũyũ aitũ na nĩ hakinyĩte handũ rĩu tũronire kĩmwe kĩu kĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkona kũrĩ andũ mararĩaga mbũri ndaigure mathi kũrĩa ngũrwe kũndũ kũngĩ kũrĩ andũ angĩ nao marathiĩte anga ndiũkare kuya gas kana mathiĩte gwĩka atĩa but unfortunately ta menya nĩ gĩkũyũ gwitũ rĩu nĩ ithuĩ tũtuĩkĩte atĩ rĩu ndoka haha ora no nume kĩmani gũtũ na ngũrũme iniũrũ tũrarĩana ndikwenda kwĩrwo nĩ ndaeta andũ ũru no amenya nĩ ndũ irĩaga andũ rĩu rĩ andũ aitũ no nginyagia hau twĩcirie mũno tondũ wona twathi na mbere ũguo andũ aya angĩ kwao nĩ peaceful Trans Nzoia Eldoret na kũu kũngĩ gwĩ sawa no rĩu Nairobi kũrĩa biacara citũ maithe maitũ mokire makĩinvest kũrathiĩ gũgĩthiaga thĩ akorwo nĩ gĩthomo gĩa ciana citũ Nairobi matirathiĩ thukuru Monday na Wednesday
ona muthe njiguire mwana wakwa akinjuria atiri si holiday inaweza extendiwa tondu na macukuru-ini ri noguo marerwo ni arimu ati kuna maandamano nona riu koguo ri andu aitu riu haria tukinyite nie no njaririe munene wa bururi na ni turatumire ndugu nake tondu ni ukurika ni eregete kuhengerenwa ya resilience award no ni de mundu resilient kandi kandi uyu maina I'm a resilient person ni ndu wa innovation ni no ngoragwo nayo ya dry land arrowroot ile itabataraga kuhandwo guku wetlands ihandagwo guku rugongo na innovation ni turathondeka clips cia nduma turathondeka mutu wa nduma biscuit na thwiti at least that innovation nera recognized and thank you HE no riu haria ndirenda twariririe ndukareke innovation ino ihotomio ni kiundu giki kia mururungano kiundu giki kia mugomo tondu riu ndathi kugira nduma kagio ri kana ndathi kugira na guku Kakamega ri rimwe ni ngurigwo ngukihitukiria kuhwaini so no nyende andu aya maikare thi maranirie na ni njui andu aingi aria meciragia hihi nio mari thirikari na no ni gwiciria tondu ithuothe turi thirikari-ini all of us ithuothe twi thirikari-ini iria iriho na nio tura support no kwahitana no ngia tukaikara tukimeraga haha ti hega haha ni hega haha no athira mbere tukahura ruhi kuria mundu ahitia tukaga kumuhurira ruhi no tukaga gutira tukimuigirira muno no tukamwena no arekebice no nginya andu aya maikare thi maranirie no ni njui kuria andu marathikiriria aria maigua tukiaria ruthiomi ruru rwitu maraigua ta mangindi athiru kameme no ru matingikingirira haha no reke ndimwire no ngia turiaraniria kwaga kwaranirio guguthi gugithukaga taru ndora iri 140 ri ndora iri 140 mundu utangimenya kwina thina no uria hihi wira wake ni kuiya tondu wakiendu ukimenya the value ya shilling na ki na andu aria marathire kuria ni ngwenda kwaria horo cio aria maraingirire kuiya indo especially Gikuyu gitu ni ndire muthuru wa mburi no muthuru wakwa ni muthuru wa mburi ni arutite several of them na kuri iria turehagirwo na tugakiria koguo ri ni ndiraiguire gukirwo ati ni mugiro riu andu aitu riu tutigi kwireherera maundu na nikio rona Gikuyu tukigia na thahu twina maundu mataramenyekana ora mahana tene muthuri agiakwirire agietanire ni etikagwo na agathikiririo no riu ri anake acio maraingira kuhuna aria mamatumite tondu ni athuri ri mangitwitwara cia twathikiriria tutingitikira tondu turamenya riu ona ori marabehave ta ciana makaraiha koguo no nginyanagia meke atia no nginyanagia andu acio turore Ugikuyu witu na kiundu kiu ni turonanie mbica njuru muno unfortunately international community ndronire maki-interview andu makimoria kai Kenya kuhana atia magotuthukiria na some of us we have nowhere to go turi guku turute wira guku koguo ni tutige guthukaniria na makiria Gikuyu gitu tigai gwitikira kuhuthirwo ni mwana siasa ona ungeheo 3,000 kana uheo 10,000 ko ngiciria thiku cigana ko na thina waku ni wathira macio ni mahitia manene muno ndikwenda guteteria hau tondu aikoro ku no kuingirwo ona ni ndiramenya no Germany nao manjitie kamugathi gaka gako manjire riu weri gaka ni gaitu thimu manjire aikoro no mathie ku riu ri hare ni riu ni kuga atia ona magibatara gutira makinjeria muno na ndinda ngirura guku Nairobi yeah na turiro hau tutaumite kiria actually ni tonjuru muno tugura kiuga na twagira mbere gukomithia ndeto icio na ni wega itina ke cokera ringi muthenya wa ira ndacothiria kuri andu maroiga tutiga kwaria no ngirora gatuni gaka na njirenge kimanire yes sir drona gutire mwana wa mundu utarahya wabitie na kamwena kana kamuthia kamwe ituritomia kino ri ite ciao igiri ciigata ni ihutitio kamwena ni kamwaki no ungi ni kamwaki uguo ni kuga ona kuri na mahadliners aria marathitiririe gutire na miario ni ati andu a Kenya kwanza aria mamacopotaga muno kuri kamwena kabiriria kuigua the heat na kuo kwa Raila Odinga na makirurunganaga ri ona kuo ti atiri kwini kwega muno ndagiteki wona kiahia ri itone ona tugatuni kau tugikana rais ri iteki wona kiahia giatigwo na maguru matatu umenye no gikuhaguka andu acio ruora no magwe marieri koguo it means andu aria marecire mara support the president and ndiumwe wao aria marecire mara support Raila Odinga ni reka the right thing is a democratic right gatika uno karehia na no karegwa ithuothe ni tukaumia riu no riu na ndogo yo hau koguo gitwa kwa na rais in historical perspective ri
riu uri mbica itari njega muno tondu mundu no eciriete no andu maikarite au marakarite no there is a lot there are details in the picture in the cartoon koguo andu aitu mbica ino ndikoyo tari ya itheru kwi hindi andu mugate ku kwi mwaki na agakira ugacoka ukaumira ukahia na kihumuri ugitenga kwi mwaki riu koguo riu twakionio ti kwega koguo ni kuga ona tukiuga ni miene imwe na miene imwe ni ati gutire mundu utara taru ndona gatheti akiuga hena andu marokaga Mombatha atari makinya makuhiriria ri mararorire anga ndika Tanzania kana ni Uganda nikuo mararorire koguo ni kuga ni twambia kuriro reke tuge atiriri muteng'eri ona muteng'erania gutire utahomaga na bara ti njega tugaga kuhota bara no hote bara na mena na njira nyingi no hote bara na kurwa na utigire no watoria thu na no hote bara utekurwa andu ari othe manakorwo maki-advise thirikari kana maki-advise atongoria mameraga njira iria njega ya kuhota bara ni iria uhotaga uteguthie bara na ni kuri undu njiriga kuga twi nawe haha ni kuri kiuria mutongoria wothe agirirwo kwiuria President William Ruto ni agirirwo kumenya President Moi tigukiega akigite akira muthuri ugwitwo Raila Odinga no tunyite kiama giaku no giuke na kinyitane na kano ona haria gwakinyire President Kibaki agitikira etikitie ni ahotire na heo mathaga mothe motongoria agitikira kwira Raila Odinga thirikari no no tunenehie hanini onawe ukigia na ha guikara ona President Uhuru tiguoya wa mutongoretie kwira muthuri u agikore ndo gukuhiriria gikuhiririe tisere eredo sera titiarite muno da acha ni kuri na ujirikirie njugi uguo thini wa Kenya kwanza ni kuri atongoria tandu no atongoria tandu ni makihetwo hinya wothe ni muingi na delegated power gututongoria na ni mane atongoria by all means no ni mekwendwo mamenye kindu kimwe courage is not the absence of fear gutuika njamba ti gukorwo ndu itigiraga na macoke mamenye by the way it takes a great man gwitikira ni njindire na andu othe ni moe ni njindire no ni undu wa thayo wa bururi na kwenda bururi ukauga kirimu giki tandu ni githukirie muno ndigwitikira githukie ringi ni njui no tung'ethanire ona mwaka na miaka ingi na ndikumira ndita mutongoria o matiromera I can tell you the andu acio the mushara wao wiho mathie bunge kana matithie maundu mao mothe marathia as usual no aria turomera niki koguo it takes a great man tikiguoya andu ta President Kenyatta kiria gitumaga me one mena ngumo ona maga ngumo guku gwitu kiria gitumaga magie ngumo mabururi manja ni undu bururi nduthiraga ni undu wa maundu mangi bururi uthiraga ni undu wa mung'ethaniro toyu cikuta icio urona ciekwo ni mundu piu mundu mugima mundu witongori-ini na mundu wagirirwo gukorwo akimenya unene wa cikuta icio ugathie ugacokaniriria nyanake no ugaciriha no ugacira cithie wa former president mugunda cithie na kango citeme miti cirie mburi na cianange na icoke itige cia cina ndiuragie ko President Kenyatta tandu I'm so sure ni ari na intelligence ni korokwo ri iko na ngethiete ahurire munene wa mungiki akimwire njethera nyanake ta ngiri imwe na mugere hana hardware ni ndauga muheo hiui na mwariki uguo mucoke mundu agere hano 10,000 mweterere andu acio kungehanire ate ndenda wone uria kungehanire kwa ilimu igiri ni cia kiugire ngiko moikuruka haha nanire kenjikuruke ngina tugiukere vemwe but because the president former president kiria ndimwendeire ni ate he's a man of peace no akorwo na maundu mangi maingi andu mamuthuriire no ni kuri mundu wega wa mundu ni wirwo ni wega wake ni mwendi thayo oya no hoti ucio wothe wa gwika uguo wothe akirire akiuga ingirai murie mburi mwarikia kuria mburi mucine mugunda mwike uria wothe mugwika ni tukaria rucio gweka atia gwakia noguo niguo bururi wakagwo ona aria mena President William Ruto ni megubatara kumwira bara ya noka gutiri bara elongated itatigaga ngina thirikari na igesha tandu bara iramaanisha nduka iria ciothe hingire itina make mbia ngina wewe mwene itina kwe taxation andu aria mangiukire ta Kenya ta tourist maga guka no wagambia we thirikari
even in standing cia mabũrũri makĩrankwo andũ arĩa magĩũka nginya kũ-invest tũciĩtaga FDI iria rĩu andũ mbeca cikuma na nja cirehwo thĩinĩ wa bũrũri kĩrĩa gĩtũmaga bũrũri ũrehwo kana gĩthũngũ tugaga money follows political stability gũtirĩ bũrũri wanakũra ũtarĩ na political stability tondũ political stability yaga ũguo nĩ kuga gũtirĩ onawe Maina ndũngĩũka kũ-invest ũngĩũkĩrwo mũthĩ ndũrĩ hĩndĩ mapiũpiũ ũngĩthiĩ kũu tũrona kwĩna nũrũngano atĩ ũthiĩ ũkahingũre supermarket ũkĩonaga ũrĩa mwindi mweusi arekirwo ndũngĩtĩkĩra ũguo nĩ kuga ona uma na opportunity ya gũthiĩ gũtwara milioni cia kuigana ũhingũre supermarket kana ũhingũre nduka kando ya hau mwindi mweusi arĩ nĩ wacoka wamĩtwara kũ ũguo nĩ kuga andũ acio nĩ ma lose opportunity cia mawĩra na andũ ũngĩrora mbica ĩno na njĩra nene nĩguo Kenya ĩreka mabũrũri marĩa matũrigicĩirie no marathiĩ na mbere. For your information, Tanzania is catching up very fast. Give Tanzania 10 more years. Na tũngĩthiĩ ũguo tũthiĩte mĩaka ĩngĩ 10 ĩgĩthira ciringi ya Tanganyika na ciringi ya Kenya igakorwo igĩtwarana. Economy ya Tanzania tarĩu it is 70 billion, we are at 110. At one point the difference was so huge. Aya nĩ gũka mokĩte magĩ-catching up. Tanzania seems like a country keen on making correct mistake iria tũrathi tũgĩkaga atĩa o magĩtumĩte thutha magĩũkaga nĩ twagĩrĩirwo tũmenye twĩta bũrũri na atongoria erĩ nĩ magĩrĩirwo mamenye by now na mũno ona mũndũ ũrĩa tũrarĩria President William Ruto tiganake for one reason na mũigua ũrĩa nĩ mũigua twathecirwo twĩta bũrũri sleepy ũguo Raila is like a reminder nĩtendaga kuona no nĩ andũ aya nĩho ndagwĩte haha nĩho ndatenderũkĩte ngĩgwa na nĩkĩo gĩatũmire njĩke atĩa rĩta kũgũrũ kũunirwo nĩ ũtenderwo harĩ njogwĩte ona ũtenderwo gĩthithimũkwo aririkana ũrĩa wekire atĩa Raila Odinga is that ugly na ithuĩ tũtirĩ the Sudan na nĩ njuga ona shaitani arĩ wega wake by the way tondũ no ũtũmaga Kristo tũikare twĩ alert ona arĩ mũru ũguo arĩ mũru nĩ atũmaga tũikare tũrĩ alert nĩ ũndũ nĩ twĩ mũgerania arĩ ũkũ Raila Odinga wega wake nĩ atĩ ona arĩ mũru ũguo akoragwo arĩ mũru bũrũri ũyũ tũkĩandĩka history ya gũkũra gwa bũrũri nĩ tũkamũhe gacunjĩ kanene mũno na ũru wake mũingĩ nĩ tũkauga mũthuri ũyũ nĩ atũmire bũrũri ũyũ ũkũre to this extent. Thank you. No wega mũno makĩria na tũthiĩte ũguo rĩu no ngorwo itarĩ very fair oro na hanini ingĩkorwo ndikũmũrĩka ndeto hau ya nĩ njetherwo mbica icio ciandĩkia mohoro hau na arĩa marakorirwo nao magĩkĩgerera ruo moko-inĩ ma birithi na o ũguo tũgĩthiaga ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ ndĩna ciringi 300 iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570-3131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza kila ciringi 99 na nĩgetha ngũnengere ciringi 300 nĩ 570-3131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 300 tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũingĩra thĩinĩ warĩo ikereka rĩrĩ rĩa Kenya. Karatathi ka namba 5 Julia rĩ nĩ mbica icio tũgwĩkĩrĩrwo harĩa nĩ ũkuona mbica ci hau ũguo na hena abithaa wĩ haha wa Bururi ũraugire rĩu ona media na inyuĩ nĩ mũkire mũno mũrerirwo haha ndeto ici cianyu nĩ mũramemerekia na mũtiraigua na aragĩthiĩ ona akĩũraga nginya gĩcicio kĩa ngari aikĩtie gas kũu thĩinĩ na tũrona nĩ kũrĩ andũ marakorirwo makĩgurara ũru athiĩ arahũra nginya mararĩ rĩ ono na aramba kũmĩhũrĩra nginya haha mbere iratogire gũtoga ndereba arona rũkũngũ gũtirĩ kĩndũ arondire hold on tia gas ĩraikirio thĩinĩ ndarĩ na tũmaĩ twa kũnyua aya aratora with screen aratora gĩcicio raikĩtie gas actually arahũrĩire mbere na arahũrĩra mwena kĩa mwena nĩkĩo kĩarĩ kĩũru tondũ arahũra nginya ĩkaumana agacoka akamirĩrĩkia nginya thĩinĩ wa mbere mbica ĩno ĩroneka haha mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhero ya ũhoro tondũ gwĩciria nĩ kwĩgita ti guoya na andũ nĩ makwambia kũgĩa na meciria ũrĩa mangĩgitĩra tondũ ngĩcemania na andũ acio rĩ ndĩona no nginya wĩgitĩre na ĩno nĩ mbica njũru mũno wa mbere there are two scenarios no gũkorwo nĩ itoi
cirokire cireka uguo na no ukorwo ni borithi na tondu mena nguo cia borithi ri how do we differentiate kira no mwega no wikite uguo na no tekite uguo koguo nie ngirora undu uyu rekei tutige kwenda muti utagote mundu onagio ithanwa tutige kumemia bara tondu wona twamemia bara andu riu ni turaform mentality yao ati no kurwo ni turombire turobia kuona turona no utunywo kindu giaku koguo andu hau ni mambitie kwigitira wa mbere wa keri tutiona indo no cithukio barabara andu mambia kwigitira so by the end of the day kaundu kanini tu karituma bururi onunge bara wothe no toge bara wothe na andu nimatia kwiyugithia atiriri ati is only 4 counties cirarehe thina no kwirite no mundu no akorwo ena haro thini wa ngoro yake na gutiri mundu ona kabocio raikie mahiga no akoma mahiga macio mange kunyita reke ngwire ndungitigara magegoma ni ura maroka me mahiu gutiri hindi tungiuga atiri county inya tondu ari angi in the heart they are fighting in the heart na ni andu maraigua koro no maheo ga chance kanini tu ona o maikia mahiga kundu kunene muno na riu ri uhoro wa anake uhoro wa picketing uhoro wa maandamano ni uhoro we in the constitution where illustrated na andu aitu especially aria me thirikari-ini aria maraigua ruthiomi ruru tutige igucugira bara tutige igucugira ngui tondu muthenya umwe ri power is very transient ni tuonete andu manakorwo mari very powerful mena bodyguard 20 ngari mururungano 20 of them cimaumite thutha ki mundu agaikara gwake na thigari ona iramutwara nginya kioro you know but today they are naked utiri mundu uratira akimauma thutha ona mangihitukira ona kwa barabara uguo utiri na kihi kingi muria witagwo atia tondu power iri guthira ni yathira na andu ithu ndenda kumaririkana tondu drona power ni ingirite thiini wa ciongo ciao and I want to recognize and appreciate the women in leadership aria mathuritwo ma CSS na aria mathuritwo MPs na aria women who are there at least matire mararia uru at least we have seen they are a good example and keep it up muthi na mbere ro uguo munyita mugerie kunyitania ariria ethuri acio mekumuonekana ni gugwika ati tondu ni gukihutha tondu amwe aria mathuritwo athuri na ni guthurwo mathurirwo koguo ndiraigure mundu ungi akiuga ati mareita atongoria ngwiciria ni atongoria onani no taru miario yaririo ni MP fulani miario ndaritio ndu mwega wa kuga ati ni turiuka kuoya kwigaira migunda muregaira migunda yao indo ciene itakire ndokeirwo no niki kiratuma mwicirie ati acio mena indo kamundu atangithia ruta wira na moko make aukire arute wira na moko make one kiria kuona ikone indo ciake tiga ikwiririria indo ciene niki ati no mureciriria ati kiganda kina riu kiu no gituike kumera uhoro wa of the matter is ona tugisupportaga thirikari ina andu amwe marahomoka ina andu amwe ngwicia tukimahana kivantu ota kumwandikira marua you know iko kimani juria leta twandike na kihumo tugwikira hau ringi ito tumire atiriri for sure kuri andu amwe mari rungu wake agirirwo ni kwaria tondu the more mararia the more kurahaguka na riu ni andu a Mount Kenya acio makuga atiri turanyithania Mount Kenya turakinyithania Mount Kenya hindi ria nake aitu marahuthika uru turakinyithania Mount Kenya hindi turabanga uru tondu ni uhoro ucio uyoka ku happen ni twaiguite it was in the public domain ati ni guguthi kuiwo ni gugwikona no tutiamea ni kugana thi kuiwo koguo andu aya ni guthugunda mehia no metwo mehia no mehia maguthugunda na magucirira riu macio ti mehia riu ni ruturiko na kunana koguo andu aitu ni no nyende kiundu giki tukirore na njira ingi tondu ona makiraga gukirora na njira ingi kimani atwira haha oro riu mutengerio na mutengerani gutiro ta homa ni gukinya handu uge kenjikare thi kari gani riu mwagika uguo ri arafu yes aya tereke tumurike hekiugo Julia akorwo hutia Kimani wa Mwangi na iga ona kuri andu me miciini ringi ndungimenya murugamo wao ni uriku iguru rigi mirurungano tho tungira mirurungano ya tho tingira mirurungano ya bara kuri pipeline uronaga andu mahurwa tia gas andu maramaitagiria mai kuma ngorofa iguru nigetha mehure tia gas ya marahurwo nayo no tereke nambe gucokia thutha thiini wa mbica ino wamiona mbica ingirwo atia
Ruriri gatagate kuri andiki ya mohoro andu matarai demonstration marathite gukava uria kurathi na mbere. Nĩ kũrĩ andũ mareka atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ marahuthia ũndũ ũyũ no ũraigua makiuga ona nũnũngano ici itirekwo taũni gatagatĩ ona marauga atĩ hĩ nĩ athiaga eke nũnũngano icio ciake na kũu no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe marigĩtwo bũrũri ndũikaragia na bũrũri nĩ ũmwe gatagatĩ wa mabũrũri mangĩ maingĩ gũkũ no tũkorwo tũkĩmenya atĩ ona nũnũngano ici irekĩka kuma thaa 8 nginya thaa 12 na tũgeciria ti nene na ona tũgacoka tukauga ona iragera na kũrĩa gĩbĩra kũrĩa Raila Odinga agĩkoragwo na supporters yake no na tũkauga ona damage icio ti nyingĩ no na rĩngĩ arĩa marakĩ advice president ona magakĩmwĩra rĩngĩ we kinyĩrwo hau ũkinyĩire ndũkagwagwe no makariganĩrwo bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũmwe gatagatĩ wa mabũrũri maingĩ marĩa me thĩinĩ wa thĩ na bũrũri ũroragwo kũringana na ũrĩa ũhana nĩ arĩa marawona menja mbica ĩrĩa ithuĩ tũrona ti ĩrĩa marona mũndũ ũrakirĩte ũguo ageciria bũrũri wa Kenya no njũke njige kĩganda gĩa fertilizer tondũ nĩguo bũrũri ũrĩa strategically positioned Africa kuguo no njũke na njige kĩganda gĩa fertilizer nyendagia Africa yothe handũ aya matũre mathiaga rĩngĩ gwetha fertilizer ĩrĩa ĩrauma China kana ĩrĩa ĩriuma Ukraine ĩrĩ no njĩke atĩa arora maũndũ magĩkĩka ũguo rũciũ ageciria ĩhĩ kandũ wa Kenya nĩ kũrĩ bũrũri wĩtagwo Tanganyika bũrũri ũcio nĩ mũnene ũhana those are investors international mageciria reke twĩke atĩa ona Rwanda tũraigua nĩ bũrũri ũrakũra na nĩ bũrũri wĩna thayũ reke tũthiĩ tũrore ũrĩa kũhana so the worst mbica ta ici iratuonia ona mũno ti ithuĩ nĩ the image ĩrĩa ĩraheana into the world about Kenya mũndũ wothe ũkwendaga gũka Kenya kũhũthĩra ngiri ciake 200 athiĩ Amboseli athiĩ Masai Mara athiĩ kũ atige ahurunja mbeca icio ciake nini andũ ta acio mauma andũ ngiri megũbangĩte gũka megũka ũguo auga handũ ha gũkinya ona nĩ megũkinya Nairobi na makinya Nairobi moe ndege ĩngĩ mathiĩ Tanzania and by the way Tanzania has better parks than us right no ũrĩa Kenya nĩ bũrũri ũgĩkora kũrĩte no gĩthiathiĩte na mbere na mabũrũri gũkora ti atĩ nĩ kuga bũrũri wanagĩa thayũ bũrũri gũkora ti ũrirũ tondũ ona ũtikuwa matingĩikũrũka China mathiĩ mahoe mbia make barata ĩno tũrakire na andũ ao mahote kũrĩho kahora koguo kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno nĩ ũrĩa tũronania na nja mũno kũrĩ ũrĩa tũreona na thĩinĩ tondũ nĩ tũcũthĩrĩirio nĩ thĩ ng'ima na mũndũ ũtarona ũru wa mbica ta ĩyo rĩ kana mũndũ ũrĩa ũrerire mũndũ ũcio atĩ no ũthiĩ gũthagũthe ngari ya media wĩikie tia gas rĩngĩ nĩ ũndũ rĩngĩ media ndĩramũkenia nĩ kũrĩ meciria meho ũtongoria-inĩ wa Kenya kwanza magĩrĩirwo kũndropwo na nĩ kũrĩ andũ matagĩrĩirwo gũkorwo magĩtĩkĩrio maũndũ marĩa mareciria nĩmo magĩrĩirwo gwĩkwo mekwo tondũ unfortunately na tuwega kuwa ũguo no nĩguo kũrĩ ti mũndũ wothe ũhetwo kanya nĩ mũingĩ na akaheo gĩturwa gĩtũgĩrĩte wĩna meciria na mĩkĩre ya maũndũ ĩtũgĩrĩte ta gĩturwa kĩu gĩake tondũ nĩ kwagĩrĩire reke tũkaragia ma ndathoma ngathĩti-inĩ ona the president is not happy na nĩ aramoria what happened on Monday ndaumire ngĩthiĩ ũguo mũthenya ũmwe mwathũkia bũrũri na gĩtũmi nĩ rĩrĩ maũndũ mangĩ ona we wĩ mũtongoria ona nini waku nĩ ũrona ona korwo ndaikarĩte hau ndingĩka ũguo mũndũ ũrĩa ũratũmire mũthigari ũcio tondũ no nginya nĩ kwĩrwo arerĩtwo we harĩa ũrĩmonera ũtigĩrire nĩ wagũtha kĩu gĩcicio na wĩke atĩa na reke ngwĩre mũthigari ũcio ndanekĩra ngũbia ya kang'eti atĩ ũguo it wasn't a coincidence nĩ disguise ndĩruona ndahana arĩa angĩ nĩ ũndũ wĩra wake ũrarĩ set aside wĩra wake ndũhana wa arĩa angĩ koguo we ũthiĩ ũgũthe na ũtigĩrire nĩ wamaikĩria tia gas thĩinĩ nĩguo no mamenye ona ithuĩ tugaga it's very stupid tondũ that is now cover ya ngathĩti andũ arĩa menja marona bũrũri ũrahĩa yani bũrũri ũkinyĩte handũ nginya andũ a media nĩo marahũrwo angĩkorwo andũ a media nĩo marahũrwo arĩa maratuonia bũrũri ũrĩa ũhana yateti marakĩhũrwo atĩa it's a very bad image aya thank you mũno makĩria na tũgĩcoka thutha kũrĩ na wangĩ Julia maroiga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũrarĩ mwega o nginya rĩrĩa Raila araugire kũgĩe mĩrũrũngano ĩmwe iguo ũcio tũrerwo rĩ Kĩmani
tigiriria muigua urambie kururumuka bururi ni urakirite muno makiria na no turakiona nginya ngucia ni cia ira kuracinirwo wabici ya UDA kuheigiri riu ni cia ni mawabici meri na tugiuka thiini wa kiuria kiu na kera andu aria marakirurungana tukumera atia reke nake Bururi akorwo agikiruta muhwa wake na ni kwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya na kwitukira thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo reke tukiaranirie ni tondu ndirakwira bururi ni witu na tutie thamu twathama tuthie ku oikire muno gwikara kwanyu kwa niba niguo kuhota gwikara uria kwagirire kautarirago haha atikaragwo ugikahe mawatho kibamenyeri ugakibamenyeri aya reke tukiaranirie na tugaga ni kwendana no tigo gitua acira na turiro hau ni tondu wewe na mwako na no wende mabati matangi guconora ndirenda gutuma kuria gwa Penta Mabati Factory ari kambuni hetwo ngerano ni gutongoria mwene githiri mwena githia wa real estate ginye kayo kia Excellence Award 2019 it are the most preferred roofing supplier in Kenya yothe mena mabati maikiro kia iguru mena warranty ya mega 15 hari gauge ya 28 na warranty ya mega gauge ya 30 na matihu nyukaga mena mithemba itiganite ta pentatile, pentalong tile, pentabox, pentacaf na corrugated na mukana marangi matiganite mathoreka nginya uraihu urio kwenda fatani umahe githimi giaku na matihu nyukaga urabatara okuria 50% deposit icio ngire makinya mabati gwaku no ri na installment wariga kuria makurere mabati na gutire marehi ma transport mahurire kwitukira namba cia thimu ni 0700883399 0700883399 kana 0711883399 kana kwitukira sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta anira Penta nigetha korwo kigira mabati ma ikiro kia iguru matage guconora yes tukiriro hau no egagurikane tukinikire ithaa riri ndagika cigana 10 ciukite ni gukorwo ngikone ngiri magana 3 kwitukira M-Pesa pay bill number 5703131 account ire marega kiwo jazz akira 99 na nigetha korwo kihotanira ngiri magana 3 thiini wa ndagika 10 ciukite muhotani witu wa keri wa ngiri magana 3 ni agukorwo kinukana biashara kwitukira 5703131 Julia tugicokereria andu maraiga o ginya riria Raila arokire riu toga ni no rututino ugethinjwo na koguo uhoro wa kuga ati maandamano nimo mararehire mathina maya wa mbere na ni twitikire haha niho andu batarenda kuigwa ni muigwa urathi matuini na niwe gutura kwirubo Raila Amolo Odinga ena crowd yake na ndirakwira muthuri ucio ndabataraga ona kuri handu ake niguo maumire nie ndiura guthiaga no angiuga tuthie andu othe ni guthi mathia makahurwo matiramaka makauga no tuguthie koguo anybody ungeciria ati Raila ndena hinya uira wa ma ena hinya angiko mande tutiathire thukuru na tutiarutire wira ri Thursday niguo kurathirio guo Monday ni mehariirie ri seriously speaking no nginyagia turore mundu uyu ri turuga ati ndena hinya no riu ri agikorwo ni kuratuma duka nginya iria nene Nairobi tirahingurwo ri andu matirathie micemanio ri andu marabanga micemanio Tuesday na Wednesday na Friday riu andu mambie kuruta wira nginya Saturday na Sunday tondu riu marona riu thiku igiri ni irora to memicii koguo wa mbere ni no hoe na gitio muno onakorwo andu marauga ati bururi wari na thayu na nginya riria augire horo wa maandamano nirio bururi wambie kuhotoma ndakwira kwi thayu ungi wa mwanya kwi hindi mundu angikorwo arakugeithia uguo aguthekagia na kanwa no reke ngwire mungicemania gatumaini angitinia ngingo yaku yenya muno koguo kwina andu bitter kwina andu group ya andu maraigua mahinyirirekeire na ku maybe they have no chance ya guka ta haha tukite kwaria maundu maya turaria ona matigota ringi ona kwandika Facebook kana kwandika anywhere but they form part of our country mari guku thiini na ona kiundu ta kiu uguo no gikorwo gigituma bururi ore guthi na mbere koguo ri tutige kuga ati ni maandamano peke yake let us ore andu ranjugaga haha turore maundu ma ABC reforms cia ABC ciuke tutikana korwo na Chebukati ungi ugeka kiundu ta kiria ekire andu mathurane wega ucoke ha kurehe itheru guo ta umenya ni ati ureka wa keri turore uhoro wa constitution ino itu no nginya irorwo na ndikurorwo ni tondu ati wa thirikari iria irikuo ikurorwo ni tondu wa rucio ungikorwo utari mutongoria ri it means
oguo we waikaraga na andu aria angi mwena uyu ri noguo ugutura guthie mutengerani uyu kwihura githuri ki iundu ici no ngie cieherere andu njoke njuge campaign ni ciathirire na atongoria aingi aria mararia turona ta mararia ta mari in the campaign trail ciugo iria mahuthagira hindi ya campaign nicio marahuthira thaa ici koguo na andu ri matire mara differentiate thirikari riu ni handira niguo munene erutaniirie niguo tuthi na mbere no kuri andu mararia o maria ugathuka makiria koguo I think the president ni agirwo ni kwaria nao amera inyuire uri ndiuka ni gukwandikirwo makwandikirwo uria mariugaga tondu kuri maundu marauga ugathuka makiria na uria ungiona nyau yureirwo ungiona ngari yureirwo ri ndukanecirie ati ni nyau no ethagute nona koguo andu a Kenya thaa ici ni maureirwo ni mena ngaragu na subsidies ciothe ni cieheririo ndorere iguru thukuru aciana nyingi ona itithiete na riu ni hindi kuraura na ni ingiuria conversation ĩyo twagukorwo twinayo right now atongoria acio marauga maundu macio kama tangiuka riu matwire mbura ni aura na tondu ni gukia ri tugukorwo twagetha mai macio atia twa harvest mai macio atia makuigwa ate niguo rucio tutikanakorwo tutena mai riu ni hindi turahanda wona twahanda ri irio icio ni igukorwo cie nyingi muno ciingiha muno ri imwe ni ikura handu haciure ri no twarie kamubango ka maundu maya ndidangiuga ha ma value addition na gutire kindu gitangiko value addition I know that tondu rina knowledge yo twike value addition niguo tutikana kona ngaragu uhoro wa kuhanda miti thaa ici ri hindi iria urathi mugitemaga uhoro wa miti ri kwanja kaundu kau ni njui karakaritie president muno tondu angikorwo no tuge turahanda 10 billion trees Kenya angi nao marathie na tho na kiugo na ongiona ndoni agitindika muti mugima na moko make ni kuigwa araigwa ni ringi manyuite bangi icio ndui ni anake aitu manyuite bangi icio na dawa cia kurefia tondu hau hatiri mundu wa nanja wa rehetwo ni gikuyu gitu giki turaria nakio na gikuyu gitu ndenda kumuririkania ona korwo no arihirwo ngiri icio ithatu umuthi no urabatara kuria aiko no tuteme miti hindi turaria uhoro wa kiria ri wa climate change ri then we must be no ngie tukorwo turia hinga nduru muno aiko no tuteme miti iria iri kuo koguo Ngai ateithie bururi witu na one Mount Kenya na aria marekiri uguo Ngai amone na maherithie twamatigira Ngai atuherithiria andu acio aya thegio no ario ciugo ciarito hamuno na injuria okay aya nira thambe twikirie na Kimanio Mwangi tugicokereria ri president yakorirwo coka uko bururi-ini na muthenya wa ira yari na event na ni arethemire piu kwa rihoro wigi siasa na rigi muno no rite niki kiratuma mutongoria wa bururi akiri oguo tondu no kwirwo ni akirite tukimire kuhoro wigi maundu maria marathie na mbere tugicokereria ndagika itari coho nawe mwiroreri ukorwo githie na mbere na gugithagumia ndeto icio na no ututumire mawoni maku ringi thiini wa Facebook Kameme TV Kenya gicoka ni 300 ngoro ngenegere muhotani witu wa keri ndugathie kuraihu.